Kabete ni kipekee. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete nĩ kuo ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya rũhonge rwa TVET ũrĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3, mĩhang'o ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ Minista Mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano kĩa maũndũ ma ũthuthuria. The historical of TVET at 100 journey started from humble beginnings in around a time like this one, July 1924, when the colonial government formally established a native industrial training depot at Kabete, west of Nairobi, to offer a 3-year course, trade course, to support the maintenance of the Kenya-Uganda Railway. Kwaga rũhonge kinyi rũrĩa rũrũgamĩrĩire arutani a kothi cia moko nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa anyiti itemi magwetete makiuga maigĩtwo rungu rwa komishoni ya aruti wĩra a mũingĩ, na nĩkĩo marenda rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra maũndũ mao rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ komishoni ya mogarũrũku gĩthomo-inĩ rĩkinyanĩrio. The principals across the country, Your Excellency, we have had numerous and unnumbered conversations on where we must place this institution, this department. No mahinyĩrĩirie bata wa kũrũgamio kwa rũhonge rwa igeranio cia kothi cia moko rwa TVET SIDAC makiuga itibatie gũkinyanĩrio nĩ kanjũ ya igeranio. Even as we talk about the mergers of the parastatals, TVET SIDAC is our examining body for assessment, not sitting for exams, for assessment. And we appreciate if we can be able to have it so that as we move CBET, because that is where we are, we have a body that understands who we are as TVETs. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire na njĩra nene kũhanda rũhonge rũrũ rwa kothi cia moko ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũhoro ũrĩa Mudavadi arauga nĩ ũciarĩte matunda kuona mũigana wa arutwo a kothi ici guothe bũrũri-inĩ nĩ ũkinyĩte makĩria ma 300,000. To support the rising enrollment, the government scaled up the recruitment of additional trainers. In the 2022-23 financial year alone, 1,300 trainers were hired. Recruitment of another 2,000 trainers interviewed during the 23-24 financial year is at an advanced stage. The government's scholarship program, focused on the trainee, has ensured equity and inclusivity by providing grants to needy students. Over 1.95 billion Kenya shillings has been disbursed this year to 52,542. Rungu rwa TVET nĩ gũthundũrĩtwo tabarĩra cia mwanya ta ĩrĩa ya Jitume ĩrĩa ĩrateithia andũ ethĩ kuona mawĩra ma nenda-inĩ, na ĩngĩ ya Ujuzi Manyatani ĩrĩa ĩrongoreirie gũteithia andũ ethĩ icigo-inĩ iria ciaraga mũno. Gacombere ka ũkũngũĩri ũyũ nĩ mũthenya wa Jumatano, igongona rĩrĩa rĩratanywo gũkahumbwo riri nĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.